Kwa ihinda rĩa mĩaka 8 matũrĩte metereire gwakĩrwo ndaraca ya kũringa rũĩ-inĩ rwa Mũthambi, no rĩu aikari a matũra ma Njoga na Karia-inĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte ciaigana na magatua nĩ mekwĩyakĩra ndaraca ĩno. Marauga makoretwo makĩhothania mbeca gatagatĩ kao, makagũra mĩtĩ na kũnyitanĩra othe kanini na kanene gũtigĩrĩra ndaraca ĩno nĩ yarĩkĩrĩra. O mũciĩ harĩ mbeca iria marerĩtwo marute, na tũhana ta aikari a Njoga kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ tũrahotire kũruta mbia citũ, tũregũrĩra mĩtĩ, tũregũrĩra mĩcumarĩ na twoka twarĩkia ndaraca itũ. Tũcokeirie Ngai ngatho tondũ nĩ atũhotithĩtie gwĩka maũndũ manene. Ndaraca ĩno twarutirie kuuga tene nĩ tũgwaka, no rĩu nĩ tũranyitanire kanini na kanene tũraka ndaraca, no rĩu nĩ tuonete atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũnene, gũtirĩ ũndũ njogu harĩ andũ a Njoga. Ti rita rĩmwe kana merĩ manaikia ihoya rĩa gwakĩrwo ndaraca ĩno kũrĩ atongoria ao, o nginya magakinya handũ makarũrũngana makĩenda kĩrĩro kĩao kĩiguo, no na thengia wa maya mothe matigana kuona ũteithio. Atongoria matwĩrĩte nĩ magatũthondekera barabara ĩno, na hĩndĩ ĩrĩa mekaga campaign tukĩrĩrwo tukĩgĩa na mwĩhoko na tukĩrwo nginya barabara igĩũka igĩthimo na tũgĩkorwo na mwĩhoko atĩ barabara ĩno nĩ gũthondekwo, no tũtigana gũthondekerwo. Nĩkĩo tũronire ciaigana nĩ ciaigana na tũramenya wega tũcange mbeca ta aikari a Njoga, tũtekwenda mwana siasa ona ũmwe arahudhuria. So ĩno nĩ magakanĩka mũingĩ ka Njoga konganĩte gagacanga mbeca nĩgetha tũthondeke ndaraca ĩno na tumĩranie barabara ĩno kuma gũthiĩ twara mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mũgũnda ũrĩa barabara ĩno ĩgereire nĩ wagũrirwo nĩ thirikari ya kaunti, nayo thirikari nene ĩgĩtigĩrwo wĩra wa gwaka ndaraca ĩno, no ĩndĩ tabarĩra ĩno ndĩigana gũkinyanĩrio. Tũkerĩrwo nĩ NGK nĩ agũka no ndokaga, tũkerĩrwo nĩ MCA no ndokaga, rĩu tũtirona bata wao, rĩu tũronire nĩ kaba twĩteithie arĩ ithuĩ. Magĩkenerera kĩo gĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩno, maugĩte nĩ mekũhũthĩrwo nĩ thabarĩ ya kumĩria magetha mao ma kahũa na ndũma na kũmehereria gĩtango gĩa thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ. Tuna mathĩna ma bara kuma thĩ ĩno yombirwo tondũ tũtikũhota gũthiĩ kwendia kahũa mwena wa Karia-inĩ, koguo nĩ kwarombĩtwo na county government nĩ yahotire kũgũra bara na tũtikoretwo na ndaraca kuma bara yagũrirwo, na twĩrĩtwo nĩ tũgwakĩrwo ndaraca, no rĩu tũrona mũiria ndaraca yakĩtwo ihinda rĩu rĩngĩgagĩkinya rĩ, na kũrĩa tũkĩgeragĩra nĩ kwene ndũreke tũkĩthondekere ndaraca itũ tũhote gũtwara kahũa. Tũkũnyitana rĩngĩ ndaraca ĩno tũtĩmarekiu, ĩno tũgwaka rĩu ĩithiga, tũtigweterera thirikari rĩngĩ tondũ thirikari nĩ tũronire nĩ ĩratũcerera, thirikari nĩ tũronire nĩ ĩracererwo mũno. Ithuĩ tũkũnyitana twĩyakĩre ndaraca ĩithiga rĩu, tũtikũiganĩra na ĩno twaka ya mbaũ, nĩ tũkũiganĩra na ĩithiga, ona twaka ĩithiga rĩu hau nĩho tũgũkinya mũico. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.